asa ni kwega ni mwende ukaga ni korangagia kuna Stacy ati exactly kwaje hudira exactly ndege aiga exactly what is the problem with that anyway okay improve nani adwenda na nimwagethio ni MG Sounds alauga ni komita bond sana yes oka nigetha tuine na ni riu sasa Stacy gathi mukau ni ukunjanjira gatombe tuigwero mwe haha rwa wanja sari tukorwo twa fine tune bisa iko ndungihota aihurie muno ndia ya mwanake ucio ni arathikiriria eherera kioko mwanake ucio kamwana ri enjo ni arathikiriria tutire korwo nawe wega ni thie fiona no rithikiuga ni content ni radio sasa lazima uoge kwa radio au tigukorwo iko nde kuhota eherere kioko kiandika paragraph ngima tutigukorwo na nikifika hapo munipige risasi haya One agwiriire mukuyu nikifika hapa munimalize paragraph muthikiriria wenda kugia hinya tozi ri tatengera hari *466# *466# enyewe ni maka mwana ungihotana ciringi 300 ri ni kwaria miario ni kwaria miario teona niki kiuruga rita mbeca riu no yo ri kuna dili meivana lazima heto makara tumburie ayo menye ni kare ina mai stikaraga by the way stock ni thiraga *466# tuke tukunegererie mbeca guku ni gwa kameme kayo ka muingi majama haya niki oyo ndona oyo koma dikite jamaa wosi meni tondu bariko jamaa bafu jamaa guo jamaa hari oigira no jamaa huthira thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu ekuo muno. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratories cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta Kameme 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Oh yes, nĩ twacokereria mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingi no ndiraigua twĩ sawa. oro wewe tio mundu muthaka ungeja gucaria mothiu wethe mundu mwero wina uthiu munyoroku tari thundo wina njuĩrĩ njino yake mira munyoroku tari thundo na ngoro njega nĩwe tũmaga mũndũ athakare atarĩ mũthaka ngoro njega nĩ ngoro horeri Ngai nĩenda ngoro thaka na ngoro thaka nĩwe tũmaga mũndũ athakare atarĩ mũthaka ngoro thaka nĩ ngoro horeri Ngai nĩenda ngoro thaka.
oro wewe tio mundu muthaka ungeja kurora mothiu wende mundu mweru wina uthiu munyoroku utari thundo wina njuiri njiro ya kemira munyoroku utari thundo ngoro njega niwe tumaga mundu athakare atari muthaka oro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka na ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka Mudurume agetha mutumia ethaga uria muthaka agetha mweru utari na ingi ni magagirira no ngoro thaka ni uthaka ngoro njega ndiri guoini no ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka no ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda muhe no ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka no ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka ngoro njega yetumaga mundu athakare mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka no ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nienda ngoro thaka onaga utinde wakinya uracoka iguru nikie igurigwo kana nigugukea nduma ya muturire uyu onaga waithe wakinya uracoka iguru nikie igurigwo kana nigugukea nduma ya muturire uyu ona endelea kwatuka yoka Jehova Ngai waku igukinyiria rũcinĩ baũrũ ũthererwo nĩ mũtũrĩre ũtumanĩirwo nĩ mũtũrĩre nginya ũkarigwo ũgwĩka atĩa
ithambe maitho nĩ rũcinĩ ũtheri waku nĩ ũkĩte ũtumanĩirwo nĩ mũtũrĩre nginya ũkarigwo ũgwĩka atĩa ithambe maitho nĩ rũcinĩ ũtheri waku nĩ ũkĩte ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka gĩoke Jehova Ngai waku gĩgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre Kuma twĩkĩte nduma makagiria wĩonere ũtheri ithambe maitho nĩ rũcinĩ ũtheri waku nĩ mũneku arata kuma twĩkĩte nduma makagiria wĩonere ũtheri ithambe maitho nĩ rũcinĩ ũtheri waku nĩ ũkĩte ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka gĩoke Jehova Ngai waku gĩgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka gĩoke Jehova Ngai waku gĩgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre karibuni sana kwa mwana wa Jeni ando agedhorai mode tena ijiwe 44 SNL makendiga na wale angĩ makĩmena nĩaire namba cia thimũ na ndĩciara mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na roho arĩa angĩ makĩhe thikũ arĩa angĩ makĩhe ciumia arĩa angĩ makĩhe meri arĩa angĩ makĩhe mĩaka nĩaire namba cia thimũ na ndĩciara mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na roho mwathani akĩnjĩra ihinda niĩ ngũthurĩte na gũthambia na thakame na kame ya goro mũno nĩaheire namba cia thimũ na ndĩciara mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na roho kana wĩtagwo ikindĩri kana wĩtagwo kĩhingo gĩa kũhingĩrĩria rĩake nĩaheire namba cia thimũ na ndĩciara mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na roho Wow, getwoka mwana wa Jen na ndakwĩra no kwambĩrĩria twambĩrĩria na rĩu nĩrĩo ikinya na ũkĩririkana gũkĩguthũka harĩ *466# ucagure ka box kamwe hata ukorwo hihi we no kuinuka na ciringi 300 atiriri wewe uguraga token cia thitima ri
Ni wewe tini unafatara ku update token meter yaku. Uhoro makiria ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Muthenya wa Sunday Kameme Kayuka Muingi tukuihuragira itihari hota kugena mweke wa kwihotana na mamilioni ma besha na ko uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mundu gwitwo Stacy, tatwire uria mundu areka akienda skiza tune. Angikora ni urenda skiza tune uratumwa demo N kuri 23175 ugatuma demo N kuri 23175 ugecagurira skiza tune iri urenda. Naririkana watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ndeto makiria o ringi tuma demo N kuri 23175 na gutuma ni free. Kamwana twende kazi. Na ukiririkana tu hiyo live kuria mwana wa Facebook Kameme FM official fan page na kuria wa star 466 kurio na besha star 466 hash ushagure ka box kamwe. Twende kamwana. Umbali tumetoka ama hali tumefika, ndiyo Bwana nimetambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako, mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Ni Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza. Maishani mwangu ninataka Ebeneza iwe msingi wangu, jiwe langu pembeni na kuhitaji sana, jiwe langu tamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu. Ninataka uipaji wangu ujengwe juu yako, ninataka ndoa yangu Baba ijengwe juu yako, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, maana wewe ni Ebeneza. Maishani mwangu ninataka Ebeneza lijengwe juu yako, jiwe langu natamani na kuhitaji sana, jiwe langu na pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu. Nataka Ebeneza lijengwe juu yako, jiwe langu pembeni na kuhitaji sana, jiwe langu natamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu.
yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Wow, mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi. Asante sana. Ucio getoka mwana wa Jeni mundu gwitwo Alex Wajamia njira atiriri ati we ndi hakuhi kuhonoka kiama. Karibu okoke. Kari akoragwo muhonoku kiama heni. Ndiyo Tondå gate hakuä kå honoka kiama kiama rä u piå ya piå na puru tondå kamwana nä atåtwarithia wega andå arä a twendete kä goco rä ithaa rä u rä kiuma rĩega nĩguo å gwa kameme kayå ka mũingĩ twambe tũthomerwo mohoro na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na ũririkane gũkĩguthũka harĩa ha star 466 hash hau nĩho mũnyaka waku ũrĩ. Shinda mamili kama bingwa. Rewe na mweke